Mwiroreri nitwanyitanira ikereka ria keri na angikorwo ni hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi turi na Confidence Njoroge niwe mwambiriria makambuni ya wendia wa migunda ya Faidika Real Estate na marina migunda icigo ngurani cia bururi ni ukorwo agitutarira na tumenyete uhoro wa mitaratara yagiire gukorwo ikirumirwo no tugicokereria ni ndakorwo ndakuhutiria mamwe ma mathina mari andu maragerera na kwa ihinda riri bururi uri na macira maingi muno megi uhoro wa migunda hihi ukuona tari maundu mariku magiire gwikwo niguo guthaitira mundu urathie kugura mugunda. Undu uria ni ngiona wagirire gwikwo especially mwena-ini wa thirikari uhoro wigie guthaitira muguri wa mugunda tondu na nie ndikiri muguri no kukigura ngiguraga nigetha na nie ngendia korwo no kuhotekeke ginya office-ini cia thirikari gukorwo andu aria mararuta wira kuu ni andu mararuta wira uria mahetwo especially andu aria mekaga search ni uthia gwika search igekwo uria we utarenda na tondu gukire na mundu gereire murango ngiri ugakorera search ogoro kwendaga yume na ritwa Njoroge ikaima exactly hana uguo we ugathie na certain ya te search yo imo uria yagirire no ukigura ugakorera uria wonire search tuguo mugunda he maratathi maigereirwo na kuria wena maratathi maigereirwo na kuria kuri na kambuni nyingi muno ciumirite cia wendia wa migunda na imwe cia cigakorwo itakinyaniire ikiro hi guthurimwo uria ciagirire wagiriru wacio wagire gwikwo atia. Nie ndeta murugamiri munene wa Faidika Real Estate kambuni imwe yakwa no njuge ona kambuni yakwa thirikari ni kwageira gukorwo na andu marathuthuria kana andu acio kiria marendia no uria maraiga niguo mareka gukorwo na body ira regulate wendia wa migunda na kuregulate wendia wa migunda na njira ya guthuthuria kambuni iyo kana uguo iraiga niguo ireka kana uria kuri iratwara andu kana aguri ni kuria kwagirire kana mugunda ucio ni mugunda uria wagirire because ni ugukorerera ginya andu ni menderio mugunda ginya kuria gutagirire ni tondu wa gukorwo hatiri na mundu wiho atuike niwe wa ku regulate uhoro ucio kana wira ucio. Tugitigana na icio hari mabataro maingi kiria kiratuma ugure mugunda tikio kiratuma ngure na tikio kiratuma uri ungiagure hari maundu maingi mundu akoragwo akirora hihi ta Faidika ni plans ile kumuri nacio cia andu mundu urenda kugura mugunda. Kwina maundu tukoragwo tukiadvise andu ungikorwo we urenda kugura mugunda wa gwaka no tukwa advise kia ya kuma 50 by 100 ni kiaga nawe no ungikorwo urenda kugura mugunda wa kurima kia 50 by 100 na kurima no gikorwo gitari no ndu munene giguteithia tondu na kido ukihanda hau ndukugetha kindu kina kuria kiri na no tukwa advise ukorwo ni kurima gura mugunda wa kuma nuthu eka ginya eka imwe na guthie na iguru ni kuri na ikundi ciguraga migunda tukuma advise atiriri mugikundi muri andu 10 muri andu 20 mugigura kia 50 by 100 ri thutha wa miaka 5 ri no ikorwo gitekumuteithia muno gigukorwo kiongererekete no mbeca ona iria gigukorwo kiongererekete mungiendia mutingiga na mbeca cina kuria cire no mungigura eka imwe utinangetie cia 50 by 100 no karuta farafara ya mita 9 gatagati ni yumaga cia 8 koguo mwita gikundi muri andu 8 o mundu ena kia giake. Kwa ihinda riri mwe mugunda ku turari na mugunda turaninire kuria matu iretagwo Neema Gardens phase 3 twina mugunda wetagwo Royal Gardens wi matu pia haria matu Kivandini bypass na ucio ni mugunda wa eka 6 migunda itu yothe tutinangagia cia 50 by 100 nigetha ginya processing ya taitu igakorwo ihuthu. Kioneki giaku na kambuni ya Faidika ni kiriko ni kurutira andu wira uria wagirire na kutuma iroto ciao cia kwigwatira ngundu na kwigwatira property kuria guothe menda cikinyanire. Thirikari iri na mubango wa gukinyaniria maundu matiganite gwikinya hindi ya mwaka wa 2022 na president undu mwaka ekirire ni gutigirira Kenya mari na wikaro na kuri na andu makoretwo makiuga andu akare mena makambuni ma andu kiumbe nio magire kuheo mweke ni thirikari wa gwetha migunda eno na gwaka nyumba ici menderia ya Kenya na thogora wa thi. Hii woni waku ni uriku?
Woni wakwa kuri the big four agenda cia thirikari na especially mwena uria urakihutia wena wa kwendia na kugura migunda ni ati ni tuteithiririe andu aingi muno kwigwatira migunda koguo ni turateithiriria thirikari na guteithiriria andu megwatire handu mangikara undu ucio ungi ni ati ta guku Ngũribari andu ni mambitie gwaka kuria twendetie kwina andu mambitie gwaka tondu maguraga nigetha make makuyu mananja ungithie tha ici kwina andu makite koguo ni tuteithiririe thini wa the big four agenda andu kwa chief maundu maria thirikari irenda. Ni uteithio riku kuona mwagire kuheo ni thirikari niguo hi mukorwo mugikinyanirio na wega makiria uria mureka? Uteithio uria nyingenda thirikari tuteithie naguo ni especially gwakinya ni processing ya title tondu ithuĩ twiraga client kana andu aria turenderia twakwenderio muthi ugutuhe mieri iri tuke tukune uire title no we assured mieri iri no ukorwo ugirite title icio kwa migunda wathie kwa migunda ugakorera ona matiambiriirie wira kwina andu makondereire wira-ini wao koguo thirikari korwo no ihote guturutagira title kuria na ihenya na ithuĩ tukahota kudelivera andu aria twendeirie niguo wega tondu mundu uragura agia title ake koguo oria riothe title ikarire noguo atari araka wi mundu munini na kaingi ni hindi ria mbeu njithi mambia tuwira twacika mundu ambia kuigua hena mangotere maratigara muhuko makigamba ciriciri maundu make makambia kuogoma handu hothie na mbere na gwikirira gukinyaniria hihi mubango kana kioneki giaku ukamba guthie kuria ici cioneka hihi wikaga atia niguo gutigirira ni urungiriirie hari uhuthiri wa mbeca ciaku na gutigirira mwene mugunda nake uria waguranio na haki yake? Tukiambiriria ni ngwirire nie ndireretwo kundu kwina mbia nderetwo thina-ini mwingi muno koguo riria mbeca cioka muturire-ini wakwa ona ndungimenya tondu ndicenjagia na ndingicenjia nginya arata hakuria ringi nyugwicenjia tondu ona taru ndakihikania ri ndirakitunguhire na ndiragitunguhira ni tondu wa gugicenjia nginya mirire ya mwanake riu ri no gwigukinya ni wendi-ini wa mini biashara-ini ri biashara-ini ndwagirwo gucenjia tondu mwathani nake ndakuigite hau acokia gukinyia handu thire no riria riothe wamenya ati kuma haha nginya handu hana no nginye no ni riria ngukinya ndinyihitie na ndinyihirie andu aria ndirarutira wira na andu aria turaruta wira nao. Kuri kindu wiriraga? Wendi-ini wa migunda gutiri undu ndiriraga. Hihi ukibanga ukiona rucio urona ugakorwo ha miaka 5 yukite? Ni ngukorwo thiete muno tondu ni ndireciria thutha wa miaka 5 iguka ndigukorwo ngiendia mugunda wa eka ciethi wa eka 100 project iria ndirekaga more than 100 acres na kuma hau ni ngucoka njingire project ingi ya property management. Hara ndoingia marika maitu marambiriria tu biashara cia twaona gathiaga karinga ihiga gacoka zero. We ni uhotete gwigukiria nginya hari ukinyite iyo ngira mundu tocio atia? Mundu urambiriria biashara no nyende gukwa advice ndugakue ngoro gutire mundu wanambia iguru mundu wothe ambagia thi no wambie na idea you have the idea no nduri na mbia thingata idea iyo. Mugunda wa mbere uria wendirie ni kugura wagurire ni gukomba kana gwathire atia? Mugunda wa mbere uria ndendirie ti kugura ndagurire ni guthie ukagia na favor kwi mundu agakwira mugunda uyu wakwa wari wa eka 2 mugunda uyu wakwa nyenderia na njira yothe kwendia no na nie tondu kirio mundu mugire ndingia kwendiria ki wholesale ngimwira riu nie ngutinangia broti tondu nicio ciguthi na ihenya tugika mathabu mbeca iria kwendaga na ndendia na broti ngiona mbeca iria ingiongerera iguru na kuma hau mugunda ndire ndakomba ringi na ndire ndaheo ringi kuma hau ni migunda ngathie ngagura ngatinangia ngoka riu ngendia mugunda uyu wakwa. Mugunda no amenyo nawe wi goro na Mukenya kiria kimuhatiriirie aria tugire matire handu mangirugama bara kungiro mundu arugame haria he hake ni tondu ndehota handu eguthione milioni 1 kana 500,000 kana ona meri ona kana rimwe athie igirire metha-ini pu ere Njoroge nengera buroti hihi ni kuri mweke wa kuhotithia mundu kahora Njoroge wathie wona ngiri ciaku 5 ri thiurehe wona ingi 10 ri thiurehe muico warikia kuria ni ngakunengera taito ithu waturehera ngiri 30 ni tugukuhe ihinda urikia ukuriha balance iyo ingi na ihinda ria tugukuhe ri tugukwira atiri ngiri 30 ni warehere twakuhe mieri 6
koguo urekie kuriha koguo ungithio one ugwire tondu nikuri andu mathia makigwira kana makagutha mukahuro akona ngiri ciake 20 akarehe akona 30 akarehe akona 10 akarehe no arathia nyihanyihitie mbeca ciake na at the end of the day ni ukorwo wina handu hetanagio nawe na kana ona ciana ciaku ni cigakora handu haguritwo ni babao hetanagio nake tukirikia ciugo ciaku ni iriku ngiuga cia muthia makiria kuri mwiroreri uria ratuona ithaa riri ciugo iria ingenda kuga ni atiriri andu anini rekei tuhimbirie uguri wa migunda tondu giki nikio kindu kiria ciana citu cigakora na cimenye baba wao ari na bata. I mean you be significant ni tondu wa kiria watigire ciana ciaku. Yes. Ni ngatho muno ni undu wa itemi riria uranyita na ni njui no tugucoka ringi na ringi tuone uria urakura kana mari uratwirira no mo urathio kinengagiriria muguri uria uroka kugira mugunda. Ni ngatho muno. Amina. Mwiroreri wa Kameme TV hau no tugutiria tabarira mathaga maitu muthenya wa umuthi tukunyitanire na Confidence Njoroge niwe mwambiriria wa kambuni ya wendia wa migunda ya Faidika Real Estate na no wakeiguira ndurabatara maundu manene wicokaniririe kahora kahora ukinyanirie kiria urenda agikorwo ni hindi urambiriria kabiacara gaku onawe ndugakue ngoro bata ni kwihokeka ugie na mundu ungikwihokera uria wehokeirwo na ugituika wa kwendia mugunda waku wa mbere nawe no wihokeke wihokerwo kindu ni mundu no tuike wa gwika maundu manene njitagwo Njoroge wa Kimani gia no tukumwega.